Mĩhang'o ya ũheani wa passport bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩra ica-inĩ ikuhĩ gũkĩringithanio na thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mĩhang'o ĩno icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Wona thirikari yarĩkĩrĩria kũgathĩka mĩhang'o ĩrĩa ĩharĩirie ya kũng'ethanĩra na mathĩna ta ungumania na kwaga macini cia kĩrĩu na marĩa makoretwo macũngĩrĩirie wĩkururia wa ũcabithia wa passport. This week I have had a very candid discussion with the PS and the Director of Immigration and we have agreed on what to do. And it's not going to be business as usual. We must clean up. Ũũ nĩ kũringana na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki ũrĩa ũkuruhanĩtie wĩkururia wa ũheani wa passports na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rwa ũthami kũrĩa eranĩire kũingĩrĩra na kũng'ethanĩra naguo nginya atherie rũhonge rũrũ. I'll spend a bit more time physically to provide the leadership that we require and clean up that Nyayo House place. Many Kenyans have suffered from that place. And we will take very drastic action. If need be, we'll seal off the place and declare it a scene of crime. Gũkinyagia na rĩu thirikari ĩrĩ na mũthĩanĩrĩro wa mũigana wa passport 58,000 iria ciagĩrĩire gũkorwo icabithĩtio na iria Profesa Kithure Kindiki eranĩire gũtigĩrĩra nĩ ciarekererio ica-inĩ ikuhĩ wona macini njerũ ciakinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũmwe na arĩkia kũng'ethanĩra na maabitha arĩa makoretwo magĩtia mahaki rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo kũheana passports. Because the government at the moment is well established, but the machinery, the equipment there is that which should belong to the museums. It is completely dysfunctional, dilapidated. So it's just a bit of partnering with the private sector, not to do the work, but to support us to acquire the kind of equipment and technology that is required. Igũrũ rĩa maya Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ungumania ũyũ waya gũkorwo ũnyitĩte itemi harĩ kuongerereka gwa ciĩko cia tharĩkĩra cia itoi bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ahinyĩrĩirie ndegwĩtĩkĩrio ũthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũthami. It appears to me that perhaps some of the challenges we are having around terrorism could be perpetuated through some of these practices. It's going to be impossible going forward for a person who does not qualify to get a passport or an ID of the Republic of Kenya. Minista Kindiki nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ kwanĩrĩra mũbango wa thirikari kweheria nyambo ciothe cia borithi mabarabara-inĩ na makĩria barabara-inĩ iria ihũthĩkaga nĩ ngari cia ũkuui wa mĩrigo, akiuga ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ wonjoria bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na kuongerereka gwa ciĩko cia ngukumio iria ikuruhanagio na nyambo ici cia borithi. Early this month, the president directed that within 90 days, we must remove all roadblocks and replace them with patrols and other ways of achieving the security intentions that roadblocks do play. And this directive of the president will be implemented. We'll make sure that by 1st of November, we do not have any more roadblocks on our highways across the country. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.